Nigikeno na andu hiu Thamanda Kikuyu thutha wa ikari kuruguririo tabarira ya mai matheru ma kunywa miciini yao. Tabarira iyo iria ni ya milioni 35 ikinyanirio ni kambuni ya njohi ya EBL na iria iramatagwo ni thothaiti ya ikari ya itura riri irakurikana ta Thakiki. Miaka iri itatu iguka tugukorwo tugiteithia andu makiria ma ngiri tondu kumagia haha ni turenda gutwara raini imwe na Kerwa tutware na guku kianda kirie miti Thamanda eno ya East na tucoke tutware bandi ino ingi ya gukinyira highway koguo surrounding ino itu kindu kuma kilomita 1 east west na north tugukorwo tukimateithiriria koguo andu kindu ta 1000 nimekorwo magiteithika na muradi wa mai. Ni tabarira yamukiritwo na gikeno kinene ni aikari aria maratariria thina uria marakoretwo naguo kwa miaka kirundo. Na muradi uyu ni ugututeithia muno tondu ni turana thina muno wa mai na turathia kundu kuraihu gwetha mai na riu ni tuguteithika ogo ni kurima ni tungirendire kurima turime ogo ni tuirio twathi na mai na tutingirahotire kurima no ihinda-ini riri ni turona Ngai ni atuteithitie agaturehera muradi uyu na nikio ni turateithia ni ugututeithia muno. Aingi na makiria atumia magitucorera ng'endo ndaya iria marohaga niguo gwetha mai matheru murigo uria maugite riu ni mahumuka. Turathia thabari ndaihu muno tondu turathiaga tukuite 10 kilometers tugicaria mai na ungikacoka muci ona nduwira ungi ungicoka urute tondu ni unogirie ni mutungi ucio kuite wa mai riu ni turaigania kawega. Ihinda-ini riu ni matugiritie mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa uria nowe mutongoria wa ingi bunge-ini ya kibururi makiuga niwe ukoretwo muhari-ini wa mbere kumahangira tabarira iyo ona thengia wa mai gukorwo rungu rwa thirikari cia matura. Ona wanuma kenditi aturehere mai githe tutianywa mai riu nie njugaga nyumiririe irumi na inyu mugunike githe tiguo nie na nie ndagioka kumuhoya kura ni mugakimenya ni mukuhe teto inyu mwe nacio. Tabarira igukorwo ikiguna makiria ma family 1000 itena-ini ria mbere indi muoroto wa ikari rungu rwa thothaiti ya Thakiki makiuga ni megutambia mai macio ona kuri andu aingi makiria. Koguo project ino nitwa eka uria tukuhota na mheshimiwa ni aturehete pamoja na inywe tuhote kumuteithia no ni yanyu ninyi mukwenda mumitungate nigetha ike maundu mothe mheshimiwa arauga niguo uhoro ucio wa gupaki mai indu mutikwa na mbia ingi hau na no mu expand project ike maundu mangi ta uguo ndirigo mukiuga uhoro wa iria. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Wathie thibitari wina SHA